rato bicanaga wa gucenjia mitugo ino wina. Ngire nyama turire guku. Uragira yake to ciana itiranyuire thubu tigana nacio. Ona ciana icire ona tika Ben urenda kunjira Ben na Njoki matina ria kindu marario ni thubu. Thubu wa marenge. Ona mucere ndinaruga tondu ndirakiugite nguruga woka. Na ngagwetia mbeca ndungene ona ndururu yaku ndimerega ri. Tugiki uguo my wife please. Ndigukuhetiria ringi. Wa Njoki. Ndigukuhetiria ringi. Nitwiki uguo ngutware out umuthi. Ngutware out umuthi. Nere nduga ndutwara go out. Utakirega. Ndire ngutwara out reke ngutware out umuthi. He handu we ndirenda gugutwara. Koguo thie ndithambe. Withambe na wikamure. Withambe wega na wikamure ngutware out. Uguo tuoka ri ndunahuthira nginya ngukuma. Tuoka straight nginya haha. Mathaa meri ugidrivaga. Riria ringi unjiraga wa Njoki itanjikira kaguguma tondu ndiramenya kuria turathi. Umuthi ni wanjira. Umuthi ni wanjira kana woka straight. Atumia mwendaga atia. Koguo ni ndakurehe out wambie kunjirithia handu ha wambie enjoy. Tigo gucirithia nie ni kuria ndiroria tondu riri. Ai, kundu towi na ndowi tigo kiuga ni uwi. Na guku ri uguo we guthaka ndowi kwa uka wi wiki. Guku ni mundu urehaga. Na ti arume acio muthiaga kiama. Muhiriga uyu. Riu out yambiriria uguo. Gikeno kianjiriria haha. Riu we uru aku ndenda kwirwo. Ni no nginya ngwire. Kuria itarona gwi kwega no nginya ngwire. Na riu ri no nginya ukinjira. Na out iyo ndiguthatira haha. Iragithata niki. Mwena tumianga. Egwase. Edoma. Atirire wa Njoki. Kotangitia indo iria special to mwamenya. Uicio akiri cio ndiaga. Madam, wagirirwo urorene. Muhemenu. Nigetha at least urore indo iria twina cio. Ni ndirenda menu, ndirenda irio. Kuhuthagirwo menu guku. Kotangirwa ni niu tondu arakuria. Hihi ni ndamura wi mutumia ndukotangirwa kiria kihana nikio kio. Umetagiria ki wa marehe wako. Tutirario horo wacio ndehaga turario horo waku. Koguo ni urehaga andu. Koguo ni umarehaga. Ndamwe na ngima. Ngima ndingiaga no to organize. No ireho na terere. Ai madam terere turingi. Mahuti ma marenge no moneke. Ona mugutiri no kindu ta nyama. Okay ndehaga utinde yake. Ngima ya kahurura riu niyo kwenda kuria hauti. Tondu riu ekiri ki umenyerete. Gikiri guku. Ekatiriri. If you don't mind murehere wine. Turehere wine. Women's Guild anywa wine. Waiguire ko njogu wine. Ni ndona kuria umarehaga. Kuria uninagira mbeca. Ti wine. Uri gwa ko Women's Guild akinywa wine. Wena kahua. Ikoterere. Ndehera mai ma ndimu. Monsieur ne Miritu, ne Miritu, monsieur ne Miritu, monsieur. No no naga, ne Miritu, monsieur. No no naga, ne Miritu, monsieur. Maisa maya hari, matikwenda mundu ehe stress wa Njoki. No ona riu kundu ta guku ndakurehe ri. Kwendaga andu magoka. Magakena. Mwanyita. Tondu riu ni uru muno guikaraga nyumba oro uguo. Wona riu kuruta guku guthondeketwo uguo ri. Ni andu magoka magacuha hanini, maica magakorwo meki. Sawa. Ndu kuna ta riu uguo, riu ndiraguikia uguo kaigua wega. Uguo ni borehaga wa boy. Njoki. Othe guku. Uguo ni bo macuhagia. Urimu uyu ti undu twekaga twe primary wa Njoki. Twarekiria cukuru miaka igana. Ojuhia. Ndu ni maregire gukura. Umutinda mugeko. Ni muketa guku. Riu hatiri gikeno ki haha. Ni ndakigwa nginya ta ndi Njokire wana mutheri niguo turakia haha. Atiriri, ni ati ingigika ni githo gikene. Angiko nginya out teno ri. Ndugukuithia. Nginya out teno. Seriously. Seriously out teno. Anga ni ndona rika ririo koragwo nario. Ni rika ria Njoki witu. Tuiretu tunini turia tura enjoy tumitugo tutu. Riu yani hatiri undu uragukenia haha. Ona ukaigua no wa relieve stress ni cia thira. No ndehagire maingi menyere. Acio rehaga ri ma replace nani.
Ni ugakindehaga. Twakoo ni niĩ ndĩkĩritũhĩte mũno reke ndĩgĩgũikie wa. Wanjoki. Wanjoki. Wanjoki reke ngwĩre. Nĩ ũkũngoithia. Wanjoki wanjikia rĩngĩ. Wanjoki. Wanjoki ndũtige tondũ ndũigua we. Wanjoki nĩ kĩngĩ kĩũru nawe nĩ ũkũngoithia. Aca. Menda kwĩra ndauma haha rũhero rĩa ngũkũnyua we. Atĩ rũhĩ. Ndũtiga gwĩka mĩtugo ĩyo ũreka. Atĩrĩrĩ. Ndũgimara ũtuĩke ithe wa ciana. Wanjoki nĩ ũkũngoithia. Wanjoki rũgamia kĩnyamũ kĩu. Aca Rũgamia mũnyamũ ũyũ ndirĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrenjoy nĩ ũramakia. Enjoy o hanini. Wanjoki ndakwĩra tiga. Wanjoki ndarũgamia ndoka hau. Agĩkorwo ũguo nĩguo tindĩkaga. Ndũrũgamia mũnyamũ ũyũ. Nĩkĩ ũtaiguaga werwo ũndũ. Mũndũ atindaga gũcokerera ũndũ ũmwe. Nĩ ũngĩngũithia gũkũ no ũngĩnjoya. Rĩu rĩ nĩ atĩ ũrĩgĩkaga ũgagĩkena. Ĩkaga wega. Ũgĩcagi ũrĩa wĩnaguo niĩ ndĩkĩgeretie rĩu ũgũthire na ndũragũthira. Reke ngũinie rĩngĩ rĩa mũico. Kwenda kũinio. Ndikwenda kũinio. Reke ngũinie rĩa mũico. Ndikwenda. Ai. Kana nĩgetha kagĩre ũgĩũke haha tũinie nawe. Atĩrĩrĩ. Angĩkorwo ndũrakena rĩ. No wĩinũke. Nyinũkia. Akabona gũkĩinũka. Njĩtĩria taxi tondũ rĩ. Ũgĩtigwo ũgĩte acio ũkaga nao gũkũ. Niĩ ndihota rũrũ. Ndikũhota. Atĩrĩrĩ. Nĩ ũgĩtia taxi. Ona tiga kĩ. Ũrathiĩ na nduthi. Reke ngweterie nduthi wĩinũke. Ndĩragwĩtĩra nduthi wĩinũke. Ngwĩra nĩ auti ngũrehire na ndũrakena. Wĩna ngari njĩtĩria nduthi. Ndakwĩra ũrainũka na nduthi we. Ingĩthi na nduthi. Ũrathiĩ na nduthi. Tũka gũkũ na mathaa merĩ na ngari. Thikũ na nduthi. Gĩũke ũkarĩa nyama ciaku cia mamĩtura na mĩtungo na kĩ. Nĩ ũkũrĩa wĩinũke. Arĩa ũkwenda. Arĩa ũkwenda. Ndakwĩra we niĩ ndĩrarigire ti ndakũhikirie nĩkĩ. Mũndũ angĩikarire nyũmba ĩno eke maũndũ mangĩ kwĩhakania makeup gwĩthondeka na gũtirĩ ũndũ nginya mũndũ aramũthiĩ gwĩkĩra wa. Rĩu ona we handũ ha makeup wĩkire make down kwanja. Gũkũ ndwarĩte. Rĩu rĩ nĩ twagĩthiĩ hauti. Hauti ĩrĩkũ? Ndũramenyeka nĩkĩ ũrenda. Ndũndwara kũndũ gwa kĩrathi gĩakwa. Ndũrandwara kũndũ kwa Micii Queen ingĩ. Ndũkwĩhumbaga ũthaka ũyũ wothe na nguo ici ciothe. Ucoke utwarwo gwa thubu na mitura. Gwĩhumbaga nĩgetha ngũkenie. Ucoke ũndware gwa kĩrathi gĩakwa. Kũu nĩkũ kũndwaraga. Nĩ ũrĩ wanyona nyuĩte njohi. Ũrĩ wanyona nyuĩte njohi. Ngĩrĩaga nyama icio kugaga ndĩ. Ngũkũ cithecetwo ndawa. Ũrĩ wanyona niĩ. Ũrĩ wanyona ita wa njoki. Rĩu rĩ nĩ twagĩcoka. Tũgũthiĩte gwĩka atĩa na no maguta twagĩcina. Na tikaba mbeca cio gũkĩhete thiĩ ngeke ũndũ ũngĩ nacio. Rĩu tondũ no wakĩrega indo ciothe rĩ. Ingĩagĩka atĩa? We ndũngĩikara wĩcirie mũtumia wakwa ko ndarenda gĩkĩ ekũrĩa gĩkĩ. Why you not creating? Niĩ rĩrĩa ngetwara hauti rĩngĩ. Hihi nĩ ngekora. Ndĩkore hanini ũguo ndĩgũtwarĩte hihi hauti niĩ. Nĩ ngekora. Ona ndũngĩhota kũndwara tondũ rĩrĩ ndiakĩona arĩa magũkenagia. Uga ũrĩa wothe ũkwenda. No ni gũtirĩ hauti ngagũtwara rĩngĩ. Hatirĩ na thĩna nĩ gwetha mbeca nĩ ndĩtwaraga tondũ rĩrĩ. Hauti ĩrĩa nene ndĩrĩgũtwaraga nĩ haha haitũ nja. Haha nja. Hatirĩ na thĩna. Haha nja nĩho ndĩgũtwaraga. Rĩu we tondũ ndĩrenda gũtake initiative ũthomithie ũnjĩre mũndũ ekaga ũũ no ũũ rĩ. Ndũthiĩ ũthomithie acio a bata mũno. Niĩ ngũciarĩire ndagĩtigire gũtuĩka wa bata. Wanjoki wĩcirie ũrĩa tũgũikarania we. Niĩ ndĩrona ũgĩkũnja indo ciaku ũcoke kũrĩa Ica mama we. Hatirĩ na thĩna. Nĩ ũgũthiĩ Ica mama we. Nĩ ũgũthiĩ Ica mama we. Reke ngĩkwĩre icio ndĩratwara kũ. Ingĩthiĩ na ciana niĩ wangorire ndĩgathirange ciana ndĩratwara kũ. Sawa. Ciana ndĩratwara kũ. Wegorokie na wĩruge wahĩa rĩ ujipakue wĩrĩe. Mũndũ maku ni hapo siko. Hiũrie gĩthũrai biũ. Ũguo no wecirie ũrĩa wĩ wa bata na nĩguo njonorete. Njonokete Ngai. Nawe. Side chick no mũhaka njerie side chick. Mambo. Tumerudi. Pizza, mimi sijui kama nimerudi pizza. By the way nikuambia nitakuletea nini pizza? Nikamwaga githeri na supu. Ulimwaga githeri na ukamwaga supu? Yote. Pole sana. Ulipatia umbo ama ulimwaga kumwaga kwa shamba? Nilimwaga kwa shamba iende.
tuko na shida kubwa sana. Gani hiyo? Mamako amesema hizo pizza na kuku ndio zinafanya watu wagojeke kansa. Mimi nimeambiwa niletea pizza. Ati na diabetes. Imagine mama anasema ati ukikula mapiza na vitu ziko na manyama za kuku zimedugwa madawa. Ati usiwahi kula pizza hata siku moja. Sasa pizza si ni ngano, kwani unakulanga aje chapa? Sasa nitaambiaje mamako? Nimemwambia pizza tukuje nayo, akasema hiyo ni itakuharibikia. Sasa ndafanya nini? Nasikia njaa. Imagine utazoea. Unaona kile tunakula? Na utazoea. Hiyo story tuachane nayo. Sema side chick. Umesikia side chick? Hapa tu sasa hapa nikikaa. Kumbe umesikia? Nini? Side chick. Si najua umesoma, si ndio? Chick ni nini? Kuku ndogo kifaranga. Kifaranga. Sasa dadi anataka kuleta kifaranga hapa pale kwa side. Unaona pale side ile ya kona pale hapa kwa nyumba pale kwa kona mix side na chick. Sasa hizo chick tutaleta pale nini? Kwa kona tujegee hapo. Dadi aleta vifaranga ndio sasa sisi wenyewe tujilelee nini? Hizi vifaranga. Sasa tuwe tunakula nyama kutoka kwa wapi? Kwa hizo vifaranga. Zikikuwa kubwa sasa zitakuwa side hens. Side hens. Mom. Unaita mamu wa nini seriously? Mom. Dada analeta side chick. Mom. Sipendi unachoma. Nini nisimesema tunaleta side chick. Side chick. Vifaranga amesema ataziweka pale. Unaona uko kwa kona? Vifaranga. Vifaranga. Ndio sasa zikuwe kubwa. Ben. Unachoma. Nini? Sasa nilikuwa nasema baba fanya hivi. Hebu ndio nioshe hizo vyombo nimebakisha. Tunataka tuongee na dadi. Vyombo tena. Na sisi tulikuwa 5. Tulikuwa kwa vifaranga lakini umechoma. Ben umechoma. Ile moto umewasha. Lakini nakuja. Tutaongea baadaye. Nakuja. Side chick ne kugatia. Ni ati aginyorera mwana horo wa side chick jogu. Mimi nimeongea kuhusu side chick. Pana, ujoga kuhusu side chick? Mwana ne kogoroka mogoroku. Akete ta mam dadi aneka side chick. Atirere. Ojanyara getera fio. Kila gwera ndara kwera. Side chick ne kugatia. Uramwakira kogoko. Goko ne kora mwakira. Mugunda no agorete. Ni ndaigana iko. Mugunda no agorete. Goko ireko. Goko ireko. Kai goko sita wajoki ukona wajoki ne moritu muno ndoi. Juiti. Ni ndasiariro ida. Juiti chick. Chick re. Ni ndire mwana reke ngwire. Mwana uyu wakurera horo wa side chick re. We niwe mwana. Waigwa. Ni ndire alika nawe. Ukizaliwa nilizaliwa. Totisiarete oyo. Aterere. Aterere. Takiria kanwa kau. Ngoma ireko ikunyitete. Ngoma ireko. Ngoma ozekerete. Cash crop kwa nyuni magurukia. Ndio korie. Wamenya? Wamenya weke atia? Hendio tuguka na guku hendio tuguka he magurukia waria we. We hena mwagorera ndaria. Hena mwagorera. Heke burete geka guthukira we. Hena kio wataga wahe. Tondu wambia gucenja haha kara. Eke ngwire. Mutumia ona ndirakerigwo utinda ugicenja atia we. Ureta kibugi geka guthukira we. Heke bu orugete okahendi. Na njokiria geke ni ndaruga. Hena kio orugete. Riu ri tina ku mukawa. Tutiraiguithania titoke muci ukire waki ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ wera Beni nĩ ũrarehe side chick ndĩrenda kũmenya no ũcio niĩ ngiuga ũhoro wa side chick rĩ niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩ vifaranga tunataka kuleta na no wakora nĩ vifaranga tũrarĩrĩria ũhoro wa vifaranga niĩ ndaciarirwo 1975 ũyũ aciarirwo 2001 niĩ nocio no mũritũ niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ reke ngwĩre ma ngoma aingĩrĩte thĩinĩ waku na agaka nginya kĩoro kuo. Reke ngwĩre. Na nĩ arata wa. Wega ndũnjũĩ. Na akĩte kĩoro kĩa irima. We ndũnjũĩ. Na niĩ ndakwĩra. Ndakwĩra ngoma akĩte kĩoro kĩa irima. Gũkũ nĩ kũramwakĩra. Mũgũnda ũyũ nĩ ũgũrĩte. Ũrarehe side chick ũmakĩra gũkũ. We nĩkĩo ũndainagia nakĩo. Nĩkĩo ũrehete mũciĩ ũyũ. Ũmwakĩre na hau nja. Nĩ ndũramwakĩra. Gũkũ nĩ kĩoro we. Tareke nyambe thikio. Thikio ũrathikio na gwĩka kare hau. Kĩoro ũrathiĩ gwĩka atĩa? Mea hau nĩ ngũhĩha. Atĩ ũthi kĩoro. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ. Gũkũ nĩ kĩo ũgũrĩte. Tiga nguo ici wĩkĩrĩte ci mwĩrĩ na icio ciĩte-inĩ nĩ niĩ ngũrĩte. Nĩkĩo gĩaku gĩ gũkũ. Hihi nĩ ngenda. Na ndakwĩra wanuma na kĩama. Wanuma kĩama rĩ gũtirĩ kũruma na kĩama. Ũkũrumwo biũ. Niĩ ndũgũtũra ũkuaga atĩ we ni mshamba we ni nini. Mimi ni mshamba wapi?
Andå ngä conoka njogu Ndũkanangũrĩre nguo onako ndigå kå gå rä ra nguo å kiume thiä agä korwo må gå ndå nä ndagå rire we nä kä kuga nyå mba ä no wakire nä ngwaka wä onaga må no tondå nä wathå kå mire å kä gä a mbeca ithuä tå tirä mbeca niä ndirä atĩrĩrĩ kaũninire ndawa ciaku cia pressure nĩ ũninĩte nä ndiå inegene rĩu rĩothe nĩ ti pressure akorwo nä thiru å renda atä a å renda å rä wagå ra we nä å nyua ndawa cia mbeca cigana nä å ä arafu no kä nyua nyenyenyenyenyenye ndawa akorwo nä thiru wä ke atä a å renda gwä ka atä a cia thiru ngũra ingĩ å gå ra ingä na ndå mbeca ciaku na cia atumia acio mena ta manene nginya gå kä ra ä no yakwa niä nä njiarä te acio nä irä tu mararuta wä ra mba å keagä ra nginya gä tä ĩyo å rathiä na ciana cigana beni na ngai wanuma kĩama rĩngĩ we ũnume ũndũ ũngĩ no ndũkanume na kĩama nä kä å thiaga gwethana kũu nä kä gä kä å kona haha no å ngä kä onera kwä å kaga na nduma ngå kå igä kå ga nä wanduire kä rimå ti mbeca å kahe ciana itå rä a gå kå igwä tagia kä ndå ndå ngä marehera niĩ nguona tũgĩke ũguo kĩhinge maitho tũhoe må hoe naũ wahoire we otikabatanie thiaga ngiũthi wetiga kä rabu nä kå kå ngä atĩrĩrĩ nĩ ũgũthiĩ gũthuguma å ranjå ria kana nä gå thiä gå thuguma ngathugume kä hena mathuguma maku nguä te ĩwe ndũrĩ na nda yaku na mathuguma maku makwa nä kä å ramoria å tanjä rä te atä rä rä wa njoki saidjiki nä kwarakä rwo na nä å rä kå nä guo nä guo ndärenda kå menya tareke ngacanje thimũ å racanji kå nä kå å rathiĩ gå canji canjä ra hau ona å ramä canji å hå rä re å na ndä haha twä nawe no å ngä å cio å rahå rä ra reke njĩke ũguo ndĩ mũkure thuguma haha nä tå kå hä ha ikara hau thuguma hau nä tå kå hä ha reke nyambe nyue maä njå ke ngå kore nä å kå njä tä kia we numĩtwo hoi baba gũkũ ndingĩikara ngai kaba gũthiĩ kũnyua ngai athuri tũikareirwo ũguo ngoma ĩyo nĩ yathiĩ nĩ ũgathiĩ nĩ ũkũngora kana ũgĩthiĩ biũ andũ ũngĩconoka side chick cia gũkua kana cia gũthikwo amenyerete kũũra ona rĩu nĩ ora nĩ athiĩ na kũu ndakanacokia gũkũ nĩ ekũnjĩra ndangĩconoka we ni mshamba nitaleta side chick athuri amwe matarĩ mĩtwe mũtimenyere kũhe atumia anyu gĩtĩo ũkaririkana kũrĩa umĩte na mũkaguo ndũngĩconoka kubafu ya mũndũrũme gacoi kau rĩ nĩ kangenia ngegai mbĩthi ĩno nĩ ngenagia mũno ongerera tũĩ ndatukania ndikũrĩo mũno aca itigwo wega ũkorwo wĩ haĩrĩ hote kũinũkĩra mama ĩrĩa yaku tige kwanja kwaria cia mama ĩyo tondũ ndĩragweterwo mama ĩyo ngagĩa stress mũno ndĩronire wĩnao aikaraga nakũ aikaraga nake gũkũ taũni kana rĩu na tũikara nake rĩu ũcagi nĩguo ũgĩcagi ndarĩ aranina ũgĩcagi ũcio mũtumia nĩwe nĩ wa gũconorĩ ũkona ũrĩa agũconorire tamaka mbere ya kĩrĩndĩ mũthuri mwega tawe wĩ gĩtĩo tũgũtambũrĩte gũkũ biũ imagine gũka gwĩtie mũkawa ta ũyũ thageti ndũtige niĩ ndĩreciria nĩ ndĩrenda tũnyue kawaini nake wega rĩu nake kũgũrũka gwake rĩ rĩu ta rĩu indo icio ũretagio rĩ rĩu mĩanga nĩ kĩndũ gĩa gwĩtia mũkawa inyuĩ ndĩramakire nginya ndarigwo atĩrĩrĩ na nĩguo niĩ hete njogu gĩtĩo rĩ ĩyo nĩyo mama ya gwake ĩikara nayo mũciĩ ngai wĩna andũ ta ithuĩ wĩna andũ ta ithuĩ gũkũ Micii kana we ndũkĩenda gũkorwo na mũndũ ta indomata cibibi njega indomata mata something that occupy space rĩu kuona kwanja ũraikarĩra gĩtĩ gĩkorĩra tatharĩ ho maũndũ makirĩire tigana ũcio atĩ aroka gwĩtia ndũma na mĩanga na kana ndũĩ ikina ndamakire ngiuga atĩ njogu kaka nĩ aconorithia mama ũcio nĩ ara stress mũno tondũ tũkũ inegene nginya mũciĩ stress niĩ ona ndĩrakĩmũragia cash crop kwao karĩ ũgũrũki akũnogia paparĩ zitati tũke karibu mũno Pastor John nĩ watũcerera ũhoro waku nĩ mwega mũno ndakena mũno mwathani agocwo amen nĩ ndauga njere
thutha wa gũikara kahinda kana tutegũkĩonana. Karibu muno. Niĩ ndĩ mwega. Jesu no amenyereire na ndũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Amina. Wohana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru. Jesu nĩ mwathani. Okay. Thank you muno nĩ gũgĩũka gũkũ gwitũ. Nĩguo. Ndakena mũno na ndirakĩona ithe wa andũ ta yakĩrĩkũ. Ithe wa Njoki? Ũcio tiga nake. Ũcio rĩ, ona ndamenyagĩrwo kũrĩa athiaga. Niĩ tiga nĩ Jesu. Tiga nĩ kwenda Jesu. Ai, ũcio ona to ngĩmũhoere mahoya mangĩ matarĩ mega. Athiage. Ũngĩka ũguo rĩ, ũngĩkorwo ũkiuga wega. Ndingĩka ũngĩkiuga wega nĩkĩ? Nĩ tondũ hena ũndũ ndĩrona ũtigĩtie. Ũrĩkũ? Ũrĩa mũthuri agĩrĩirwo gũkorwo akĩrorwo. Ũrĩa wakwa angĩkĩrorwo atĩ ũngĩ. Na hihi ndiũ kana no ũnjĩtĩkĩrie no nyende woe karatathi. Twandĩke tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tũcoke tũ-discuss nawe. Ke njoe gabuku. Ona ndona gabuku ke haha. Nĩ ingĩenda twarie maũndũ matatũ marĩa maratũma mĩciĩ ĩrũgame. Tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrora. Nĩ ũndũ atumia na athuri nĩ maremetwo nĩ gũikara. Ũndũ wa mbere no twende twandĩke kiugo gwathĩka. Gwathĩka. No ũrathĩkĩrwo? Amba ũtige wewe amba wandĩke wona wandĩka rĩ. Ũgatũma tũmaũndũ tũtatũ. Kwĩnyihia. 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 Na kiugo wendo. Wendo. Na gũtuĩka ndona twaria ha wendo ndona waritũhĩrwo rĩ. No nĩ tũgũkiuga tũmenye nĩ atĩa. Mĩciĩ mĩingĩ thikũ ici nĩ ĩrora. Tondũ atumia nĩ magĩte wathĩki. Gwathĩka. Gwathĩka ngĩaria ũhoro wa gwathĩka rĩ. Ndĩraiga ũhoro wa gũkorwo mũthuri nĩ arakwĩra ũũ nawe ndũrenda kũigua ũrenda gwĩka ũũ. Koguo ũcio nĩguo tũreta wathĩki. Tũngĩthiĩ namba 2 twarie ũhoro wa kwĩnyihia. Atumia nĩ maregete kwĩnyihĩria athuri ao. No ũranyihĩrio rĩu hĩndĩ ĩyo. Haha nĩ nguga atĩrĩrĩ ndĩ ta mũtungatĩri. Mũthuri no nginya ũngĩmwĩnyihĩria. Nĩ tondũ kuma kĩambĩrĩria rĩ Ngai ombire mũndũ na akĩũmba mũndũrũme. Akiuga nĩwe kĩongo. Nake mũtumia nĩwe kĩ? Ngingo. Nĩwe ngingo. No gũkũ gwakwa niĩ ndatwĩkire kĩongo tondũ rĩu wĩ maũndũ tarora Pastor John. Thomithie ciana. Ngũrĩre ciana irio. Ngũrĩre ciana nguo. Gũkũ nĩ gwakwa. Rĩu mũndũ agũgĩtuĩka kĩongo atĩa? Kĩndũ kĩrĩa ingiuga haha nĩ ngũkwĩra mũthuri kana hana atĩa kana atĩa no wa kwĩnyihĩrio. Tondũ ona no ũkorwo kwaria kũu ũraria angĩkorwo nĩ ũranjarĩria ũguo rĩ. Onake nĩ ũracangia gũkorwo akĩũra. Tondũ wona waga kũmwĩnyihĩria nĩ akumagara na haha nja na nĩ akwĩnyihĩrio na nĩ arĩaragia na akaiguo. Nĩ kũrĩa kwĩnyihĩrio na kwarĩrio na gĩthauti nĩgetha maigue toyũ wa Njoki. Ndigwĩciria ndikuga atĩ no warie na thauti nĩgetha wĩiguo. Mũthuri no wa kwĩnyihĩrio wambe ũnyite ũguo. Tũthiĩ point ĩyo ĩngĩ ya wendo. Wendo rĩu kwendwo. Wendo nĩ wagĩte mĩciĩ. Andũ aingĩ nĩ tũrenda tũportray mbica njega ya ũhonokio. Tondũ the moment wambĩrĩria kũrũga ũguo mũndũ akũigua ũkĩanĩrĩra ũguo ũranĩrĩra ona mũthuri ũcio nĩ egwetha ũhonokio thĩinĩ waku wage. Ũũ nĩ amenyerire rĩu rĩ wendo umaga rĩrĩ pastor ona niĩ tondũ ningĩ thomaga Bible. Ona Jesu nĩ endire kanitha akĩmĩkuĩra ũyũ wakwa rĩ niĩ ndionagio wendo. Haha nĩ ngwaria mũthuri to nginya ti gũkua agũkuĩra nĩgetha atĩ ũtuĩke nĩ akwendete. Tũmaũndũ tũtũ ũronania tũtarĩ na njĩra ya ũkamũgũthũkĩra ndũkamwĩnyihĩria hau wendo nĩho ũragĩra. No ũngĩambĩrĩria thaa ici mũthuri waku tarũ nĩ njũĩ nĩ mũthuri ũkoragwo na mbeca na nĩ mũthuri wĩna indo nyingĩ. Atakĩrutaga. Ena indo nyingĩ. No ũngĩaria ũguo ũraria ndarĩ kĩndũ angĩruta. Na nĩkĩo wonaga umagara na kũu. Ona nĩ agwĩtwo mĩa. Kũrĩ arĩa maramwĩnyihĩria na arĩa mamwendete. Mĩciĩ nĩ mĩritũ, nĩ mĩritũ, nĩ mĩritũ mĩciĩ. Mĩciĩ nĩ mĩritũ, nĩ mĩritũ, nĩ mĩritũ mĩciĩ. No ndogonaga, nĩ mĩritũ.